tukamugeithia muno rucini rwa muthe na karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimulini ceceni ya Inooro TV matanya makwa atari hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jega witu muito majetaga Jega buyo muthenya ni jugaga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria bururi wa Gikuyu wa Ruma. Jabaira, good morning. Good morning. Orio ni ndikuo toria Jesu na aria kure ndakoera makiri ndugu muno na kuhorera kuria kwa mbari citu he handu wageithirio muno no nduraga ndirire de ona coaches do ndagereire na guthie gukiria mwera gicoka na Rumoro me tugeragira uguo na Rumoro ngira kuona Wambui Mirindo ya engineer Kirinyaga ndamuhurira thimu na njuragia ate riria wonire Wambui wa Mirindo ri akwirire atia andi mwirigite muthuri ucio by the way engineer Ifrema ina kuri uri no twende kuhangia engineer andi mwirigite anjiraga atiriri cia kuria ri na cia gwithamba ndagaga riu engineer Ifrema ina twende kumenya uria ukihana riu ngihitukira riri njua mesdeko ngihitukira ndathite ngigeithagia cieni uguo ndu akimenya riu he kundu andu aria mendaga nyeki kuu muda munene muno wa murata wako etagwo Ainaina ngigera andu etagwo Eastlands Farmer Center. Yes. Andu anini muno Njenga young vets na ki makeja wathi ukageithia Michael Njenga. Oh, thank you. Andu anini utangiciria ngera mara graduate makoragwo rungu rwa vet radio akoragwo hau na Rumoro. Okay. Makejera ithuĩ rĩa tutarĩ wĩra ona tũrerire madam atũigire tu TV tukonaga riu itoĩ kana radio vet nĩ ũkũmagũrĩra andũ aku atĩ monage kĩbũrĩ nĩ magũrĩtwo o kĩrĩa ĩyo no ngono kanini ona kono kanini no nyuo mũkĩruta wĩra harĩa Eastlands Farmer Center harĩa mwena wa Rumoro riu nĩ ũkĩgeithĩtio mũno Njenga. Asanti. He kĩũria ngoretwo ngĩũria gũkũ gatagatĩ-inĩ tondũ mũthenya wa kũura mũno ndikae na kamũtaratara gaku gate mbura ĩno tũgwĩka atĩa nayo ĩni ĩta mũndũ mbura ĩno no nginagia tondũ kwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ thaa ciothe rĩ nginya ũhoro wĩgiĩ mbura rĩ no thirikari serikali saidia ta rĩu tũgĩũka ũguo rĩ hena mbura nene mũno Bangai ndacoka ndakinya haha nja haha Fajiri mbura nene mũno ndeuria atĩrĩrĩ ta mũndũ rĩ ũbatie gwĩka atĩa ndaya ũrũgano nĩ Simon Macharia ndũĩ Simon Macharia ndũĩ Simon admin gũkũ anjĩra rĩu we tondũ no kwaria ũraria rĩ anjĩra rĩu tondũ we no kwaria ũraria weri nĩ ũhandĩte hay ndamwĩra ndũĩ Simon nĩ Simon ndamoria heka handagwo acha nduke ngurio acha ati ndathi haha Kijabe Street kugura mbegu cia hay niki ngande karau twacamagia nake uria tumanagia tukithia haria ndauga haya kayando mbura ĩno nĩ kwenda rĩu andũ mamenyere ũhoro wayo one nĩ twacokeria andũ ngatho mũno Jabaira atĩ twera andũ gũrai mĩtĩ andũ nĩ marahanda mĩtĩ he muthuri murata wakwa nĩ ũkũmũmenya ũgwĩtwo tũmwĩtaga in chief Maina indwe Maina wa KBC ndamenya Maina nĩ ena mĩtĩ mĩingĩ mũno na weekend ĩyo ndeciria njikũrũke kuo ngũrange tũmĩtĩ nĩ ũndũ wa kũhanda reke mbura ĩno ndĩkorĩre thĩ tũhũ one angĩkorwo he ũrĩa ũngĩhota kũgetha maĩ maya saria onongorwo no itangi na maũndũ marĩa mangĩ rekei tũgethe maĩ matikorĩre thĩ tũhũ namba igĩrĩ nĩ kũrerĩkana mbura ĩno mũndũ ũkũhota Jabaira nĩ kũrerĩkana gũgĩthi kũrĩkĩrĩria mwaka kwahota gũkorwo kwĩna kiangazi kidogo koguo angĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo MP wa kwanyu no ahote kũmũthondekera dikes tũtiki tũkĩrĩa twa maĩ o kĩndũ mũngĩhota kwa water pans rekei aranĩrie nake na kana ona inyuĩ kũu
mĩciĩ-inĩ na kũu matũũra-inĩ tondũ nĩ kũrerĩkana kahinda ge gũka kũhota gũkorwo gũkĩaga maĩ na njĩra nene mũno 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 koguo gaka nĩ kahinda ga kũgetha maĩ na kũmenya ũrĩa tũkwanda mĩtĩ tondũ mĩtĩ nayo you know and especially kũndũ ũngĩhota kũhanda bamboos ici handai ona kaũndũ kangĩ tũngĩaria thĩinĩ wa county governments Njenga nĩ kũrĩ matinga makoragwo kuo na nĩndakĩona tũkĩna MCs mũthenya wa ũmũthĩ MCA Muge nĩ ahoyaga itinga rĩngĩ ona no akombe ndithoro kwĩ mariũko marĩ ma kũrĩa matũũra-inĩ Njenga mariũko na rĩu thĩna andũ maigire makĩja nginya mariũko iriũko no mwaria tarĩ community rĩrorwo ũrĩa rĩgũthondekwo mũkĩheo nĩ matinga macio makoya kaihũrarĩ mũgacoka maĩ macio rĩ magathiĩ na mbere na rũĩ rĩu mũrĩnyua ng'ombe cianyu irĩnyua hau na mbũri cianyu na mũgataha maĩ macio kĩra mũngĩkana harĩa mbere no hathondekwo ũndũ ng'ombe itekũrika rũĩ hagathondekwo kũrĩa mũngĩthondekagwo na gakairigĩrwo ona kana kamũharatĩ kega kana gagatangi ga gũkoroga ng'ombe cianyu ikanyuagĩra hau ikanyua wega naho harĩa rĩngĩ mũgakorwo mũgĩtaha maĩ nĩ ũndũ tũgũthiĩ na mbere na ũkorwo tũkĩarĩrĩria mũno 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 ũndũ wĩgiĩ water conservation thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ũndũ kaingĩ tũtakoragwo twĩ naguo no tũgũthiĩ tũkĩwaragĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũkwĩraga nĩ university nĩ tũkuonia ona nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhanda kahinda-inĩ gaka na mbura ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ kahinda kaigana atĩa ona no tũgũkorwo tũgĩcarania na mũthuri ũkũgeithagia mũno njamba ya wĩra mũthuri ũgwĩtwo Ngwata Francis tũgũcarania nake akorwo agĩtũhe mũno cia weather na ũrathi wa rĩera ũrĩa ũgũthiĩ na mbere ndakwĩrĩte kwĩna mũthuri mũrata witũ is actually a brother to us ithuĩ family itũ etagwo Reverend Alan Kĩmondo. Reverend Alan nĩ vavao nĩ arahurũkire na nĩ mũthuri ũgwĩtwo lay reader John Kĩmondo Njogu wa kũrĩa Yanga village Kĩnamba harĩa Javi-inĩ etagwo kũrĩa Nyandarua County ona ngĩthiĩ na kũrĩa gwakwa Kĩnangovu geragĩro hau na Alan ndagĩkoragwo wika kwao nĩ kũrĩ Zipora Wairimũ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Wilson Wainaina mũtigaire Maso Ashuka na Patrick Wanjikũ Reverend Alan akoragwo area dean kũrĩa Kongothira Parish diocese ya Mount Kenya South na nĩ mũthuri mũrata witũ mũno ndigwĩciria he igongona Reverend Alan atakoragwo arĩ gwitũ mũciĩ koguo kũrĩ family poleni sana na Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kũmũhe hinya arĩa hothe mũrĩ tukambĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani thimo 3:7 thimo 3:7 ĩroiga tiga kwĩonaga ũrĩ mũũgĩ maitho-inĩ maku mwene tiga kwĩonaga ũrĩ mũũgĩ maitho-inĩ maku mwene wĩtigĩre Jehova na wĩthemage maũndũ marĩa moru ũndũ ũcio nĩ ũrĩ kũrehagĩra ũgima wa mwĩrĩ na mahĩndĩ maku makoragwo marĩ na hinya kwaje hau hati na mahĩndĩ maku tiga kwĩonaga ũrĩ mũũgĩ maitho-inĩ maku we mwene wĩtigĩre Jehova na ũthemage maũndũ marĩa moru ũndũ ũcio nĩ ũrĩ kũrehagĩra ũgima wa mwĩrĩ na mahĩndĩ maku makoragwo marĩ na hinya tũrekũria na ndagĩtarĩ mũrata wakwa ndagĩtarĩ wa meciria kanjĩra atĩrĩ Njenga nĩwona marakara gwĩcokia kũrakaria ũrĩa irathimo cia andũ arĩa angĩ kũndũ kũu nĩ kũrehagĩra mĩrimũ yaku ona no ũcomanagĩra mũndũ atĩ tondũ mũthũire ũkamũnyirania na ndaramenya by the way atĩ we nĩ ũrwaraga we nĩ ũrwaraga ngoro kũmena mũndũ ũrĩa ũngĩ na gũikara na rũmena thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ ta kuoya gĩkombe gĩa thumu every morning ũgathiĩ ũgĩkundaga wetereire ũrĩa ũngĩ akue atĩ ũranyua on behalf we no ũthiaga ũthiĩte. Asante sana mheshimiwa nĩarĩkĩtie gũkinya
thĩinĩ wa studio ndona tarĩ mheshimiwa kuma kũrĩa Mũcatha ward nĩkuo Mũcatha etagwo Honorable Karanja Kamau KK. Yes. Mũcatha Kĩamba kũrĩa kwa Kawanjikũ. Kawanjikũ nĩ mũmbunge wako. Nĩ mũmbunge witũ kũrĩa Kĩamba. Karibu sana. Mũcatha kwa mawĩra maingĩ. Wĩ thayũ. Asante. Na Mũcatha eha. Mũcatha ndutia rĩrĩ Rwaka. Wahĩtũka Rwaka rĩ. Ũrorete banana rĩ. Ndĩtũ gatagatĩ wa Rwaka na banana. Mũcatha waingĩra underpass waingĩra Mũcatha. Ĩkoragwo ĩna ta andũ aigana? Population as at 2019 ina population ya 32,000. We wathurĩtwo na kura cigana? 16,000. Koguo wathurĩtwo gũkĩra mbunge amwe? Ũrangĩri kũmenya Papa Njenga ũigĩte andũ 16,000 umaigĩte kĩharo rĩ. Lane 26 gwaku? Aca, Rwaka. Ũyũ Rwaka. Rwaka. Ĩyo ĩtagwo Ndenderu. Ndenderu ward. Yes. Okay. Wahĩtũka rũĩ rĩu no ingĩra Mũcatha. Tũhakanĩtio nĩ rũĩ. Okay. Rwa Rwaka. Rwaka ruo rwenyewe number 1 nĩ kũrerĩkana kwĩna ndawa nyingĩ mũno cia kũrebia mũno. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ kũndũ na macini iretwo slot machines cia gambling? Hĩndĩ ĩrĩa itũra rĩrakũra rĩ, rĩratuĩka taũni nĩ ũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno, na ũcenjia wa maũndũ rĩu nĩguo ũkaga na maũndũ macio mothe, ũgakora nĩ kwagĩa na ageni aingĩ mũno matarĩ aikari a kũu. Na tũtirauga nĩ ageni oru, no rĩrĩa kũragĩa ageni nĩ gũceraga ona andũ oru. Tondũ Nigerians arĩa me kũndũ kũu ti anyinyi. Yeah, so many, nĩ aingĩ mũno. Rĩu ndũngĩmenya kana nĩo makiũkĩte na maũndũ macio. Ĩ tondũ ti atũria kũu makoretwo mareka maũndũ macio. But why andũ mokaga tondũ nĩ kĩĩ gĩtũma njae ũthiĩ Rũirũ njae ũthiĩ Gĩthũngũri njuke Mũcatha kana Rwaka? Nĩ kĩĩ kĩgucagĩrĩria andũ? Ũngĩrora rĩti rĩa Rwaka na kuma Rwaka rĩ kwambata Mũcatha banana, ũngĩrora rĩti rĩa ya gũkũrĩte nayo rĩ within a span ya mĩaka 10 rĩ ndũngĩringithania matũra marĩa mangĩ ta Rũirũ na kũndũ ta Gĩthũngũri. Rĩu investors magagĩũka, aikari magagĩũka, ageni magagĩũka, o hau noho andũ arĩa makĩhũraga thũgũrĩ icio njũru marakĩingĩrĩra. No nĩ gũkoretwo na crackdown nene mũno, na wakĩrutwo andũ aingĩ mũno kũu, wakora Nigerians makĩnyitwo na indo icio kũu. So no security agencies makoretwo makĩruta wĩra mwega mũno. Tũtwĩra atĩrĩrĩ, metagwo DCC kana metagwo atĩa? Nĩo metagwo marĩ madio mata? Nĩ DCC. Na kũndũ kũu kwĩna commissioner wanyu nĩ wako? Nĩ wa Kiambu? Nĩ wa Kiambu. Commissioner nĩ Kiambu. Cibo. Tukiri na majivu, tuna OCPD. Tuna nyumba 10. Na ndandĩkĩrwo atĩ andũ na wĩriganĩrie nĩho akura nĩguo tũhota gũkũria ciũria atĩ Mũcatha no ũnyue bangi bara-inĩ ũtiũkũno gĩkũria. Aca. Kuma Rwaka gũthiĩ ũguo nginya kũu Mũcatha ũguo bangi atĩ ndĩnyuagwo ĩhithĩtwo. Eragwo atĩ tiga kũnengerera na thĩ ta bangi atĩ andũ nĩ manyuaga matekwĩhitha. Ona even drugs, is it true? You know, no, rĩu ningĩ ti open ũguo. Iyo nĩ fitina. Ningĩ ti open ũguo atĩ nĩ gathiĩ kĩnyuagwo bara tondũ kũndũ kũu kũrĩ na thirikari. Nĩ ũkwenda kuuga atĩrĩ, no kwĩna thirikari no maũndũ macio kana marekwo me hitho-inĩ rĩ, are they part and parcel of mathĩna macio? Reke tuge marekwo hitho-inĩ, nĩ maũndũ marekwo hitho-inĩ, no nĩ ũgũcemania na mũndũ ũgakĩmenya mũndũ ũyũ rĩ ti njohi anyuire. Nĩ tondũ warora mũndũ ũcio nĩ ũkuona mũndũ ũyũ mwanake ũyũ kana mũirĩtu ũyũ rĩ ũrĩ ũyũ ti wa njohi na ti wa thigara. Ũguo nĩ ũkũmenya itũra rĩu rĩna thĩna. Ĩno ndũngĩcemania na mũndũ agĩthiĩ akĩnyuaga ndawa barabara.
gutuika MCA mundu ni abataraga mbeca no megithwo no itie kuraihu no kondresi ya gutuika MCA wa handu hana MCA ni abataraga kamurigo abataraga mbeca eke njuge atiriri gutuika MCA na gutuika mutongoria ri ti mbeca muno citumaga mundu athurwo ni uri okoro wikarite na wiguithanitie na andu akwanyu ari urenda makuhe wira wiguithania na andu acio muri wenyu cai mwacemania eni mwaikara mukanywa gacai gukora ni itura rirathi atia no kugura nioka newe ukuringana na atiriri no tana waku no tana wa andu acio no makugure gacai ni mundu ni akiaga rimwe ni meukugurira na weria wina kinduri wecokia guoko nikega tumanguria kiuria kiu hari mundu urakurorera mundu monito twakurora ri tona ibe ujiri niguo afatie kuma tondu ukoraga ati maita maingi mutimeraga ma ni gukiri murumo wake oya thuri na UDA idathirite na UDA okay fatu na UDA jego gakora atiriri mundu mwithiri athuro ri nderaga mbe ujiri uhoro wa ma otatumia njenga ni ukoraga hiyo na iritu anini ukoigwa tone metwo kundu makiariria rika inini ri ukona ni amahenia ugwe mera ri tiguo kwina maundu amahitha airitu kana atumia mageragira no makiariria aria marenda kuruga mari matwena no tukunda gututhererie kuri mbe unjithi ira marakenda kwirugamia marenda kwirugamia githono kira twerekeire thutha kindu miaka iri uguo na kindu ri mabati kumenya mere horo ama niki kimetereire riria mbe unjithi kuga ni kahinda gaitu riria mbe unjithi kuga riu ithu Gen Z ni ithu twekuo yes niki giki kimetereire kuria mbere matarona taru we ukiingira gitini gikiri ni ria kuria mbere no ni ndageretie ringi ndageretie 2017 ndio ndia kionire giti wageretie na kiama kiriku ndio ndageretie na kiama getagwo Maendeleo chap okay kiari kia muthuri ugwitwo ria Alfred Mutua yes expectation tondu aingi mareciria it's a walk in the back aingi mareciria ni gukira rucini rumwe ndina kiroto ni ndaingira it is not tatuhe gathavari karia keho mweshimiwa uigatuika ati ni tuguikara nawe thi uke kimuri yes wa mbere njenga nyambe njuge na njire mundu wothe mwithi kindu kia mbere ndugeterere kureherwo giti kana nduketerere gukogirwo kwanyu kana ugirwo hau ikarite wirwo atiri we ihinda riaku ndikinyu uka riu ugatongoria bururi uguo tiguo kuri mundu wothe mwithi hari na tondu ni njui githurano giukite andu ethe ni megwituma na ni mekuyumiria ni njugaga undu wothe kana ni siasa kana ni biashara kana ni wira uri kurenda kuruta wa mbere witikie na witume ucoke twoka riu uhoro wotetiri wambe umenye andu aria urenda gutungata niki marabatara niki kiagite utongoria-ini itondu no nginya ukorwo ni wina undu urenda gusolve the gap wambe one gap iria iho kwina thina ka kwina bata wambe identify kwina thina kana kwina bata nigetha witume gwituma ni gwikate ni kwihotha ni kwirutira ukaumira ukwambia guthii kanitha-ini ikundi-ini kwihotha ku ugukurutia ku ni wambe umenye ni ama mathuranaga no umenye niki marenda niki marabatara na marabatara mutongoria hana atia wambe withuthurie no ari na mundu ndikucia ari mundu munini ari mundu ngirugama ria bendia na mundu kiu kiari keremithia gia kuria tugukihe mwana kiari keremithia in fact hindi yori tondu ndokire namba igiriri nderirwo atiriri we wi mutongoria mwega no twamba tukwamba gukwirorera wambe ukinyanire heikiro turenda wambe ukinyanire nigetha hindi iria ngiri tugakunengera ugie gwaku witwo muthuri ugie mucii wambe ugie mucii no makwira kandu enda mutumia nigetha rikara ku nire gukwira we rika ritigokwira no riu rika riu athuri na atumia aria maki nimegukwira na gitio na gitio kingi no utongoria na gitio kingi muno na ni marakwihoya makwira rita riri ringi
Ukore wibangite wambe utongorie mucii tumenye wi mutongoria no hote gutongoria thomake gwaku wambe thomake gwaku ukithomake na true tikane kia mari ruhuho ri mari true to nikoraga maita maingĩ ona muingi naguo ni garibo ni andu a maheni acha ni no njuge andu aria mathurite ti andu me maheni tondu ona hindi yo ri 2017 turari horo waguo ri twarugamite ngirugama kwari na thuri na atumia 12 ndi ndari na miaka 23 hindi yo atata I was 23 years ogikia ndia kamuti yes na ndahotire ukana baigire na ndina itari na kiama kiria kari popular hindi yo riu hindi yo ni Jubilee na ni gwitigira ndetigirie guthie Jubilee tondu ni ndamenya ndarora ri ngirora andu aria me haha ri na mbeca iria mena cio ri ndihota ihenya ri so oigoro ithie mbeca tondu guo tukinyite ona muthuri tunake hawe gatwo Karanja ri wa Mariamu ri toko tukimunyita ni MC wa kuria Naivasha East ri murata wakwa ni murata wako ni muno okay ndamonire negenete muno kuria KICC tukumuria niki muthuri akenegena uguo tatoire tatere mucathari gutire itonga muno tikebo kundu kwa red soil ni mekuhoka mwanake munini niki kana nae ukirio gitonga acha reke njuge ndi gitonga na kuria njari ito tutiri itonga ona gutire rito inene na gutire mundu ri wathurwo ona kuria njari tutire mundu ri wathurwo koguo ni kwituma ukauga atiriri tondu bariria ni nini ri na ndiri yauma atongoria ri family yo itari yoneka kana hari mundu ngima hau utongoria bururi ri eke ni ngerie tondu gutiri undu ure magangai ri na wina ngai waku ni umwihokete agutongoria akuhe ugi uria urabatara riria warugama hari andu ri akuhe ciugo cia kumariria na cia kumahe makaigua ucio ni mutongoria na makaigua makona utongoria uria wi thiini waku abaho ndakemwe utachokana ne okutwira atiriri athurwo ri ni athamira muchatha MCs arenge twacemania manjirire atiriri ndugikara kuria wathurwo ri urokagirwo rucine ni andu aya riu ubatie guthie county yo next uthameria andu aku ukagere guku urokagirira ino choka wabici no residence kundu asanti gatho nyingi muno ndenda tuikirie o hanini mushimu ucio ginake narikia gukinya mundu to Karanja tuko tukiaraniria nake kaida gatari kunene asanti sana inyuothe murathi na mbere na gutwandikira rucini rwa umuthi tuikirie soke kaida gatari kunene gatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ rucini rwa umuthi ni ndrona mundu witwo John Brown agwetereire muno akauga mundu wa Naivasha ni akinya agwetereire ta wiathi bit loved asanti sana apostle thayo muingi muno Suzy Shiro asanti na angi aingi muno methini wa mitambo rucini rwa umuthi MC anyu meguku aikorwo he kiuria ao ogiothe ukienda ukorwo kimuria aikorwo he handu uraigua ona ni mavacitie ku kwanyu twire ni tukorwo tukimoria ciuria icio tugithi na mbere njamba wira umenye arata itu ni agai redia kivyo cio twaria nake ri ucio gukwirite wa kuria Eastland ri ajira erekaira uacieni kokera TV tukirikia andu akabe ukomba kira moko television ye hau moka mutwire andu eri tumagai asanti Lydia tukanyita tuma gukuhemwe umekirire ndakwira uguo twina Honorable Karanja wa Mariamu niguo etagwo yetagwo Karanja wa Boy Mariamu wa Boy mtoto ya Siko Matha Karanja wa Boy Secretary General wa MCs of Kenya wathurirwo no ne aya huyu ni mugucuko muteka ne ona kiruka thukugaga ni wa delegated riu we nawe ni guiki gucukirwa acukirwo mite ngero thukuru wa kurogoto kawa kibora brata gitu ndiage kwira ndu itukire ha kiyo na gene MCA kiruga koruma kwa UD we ni wakuyo agekirwa ha no wakwita ni wakwita
Nukira mweka ri tondu muthuri ucio nona miaka eketukwire niguo tumenyane wega Karanja gutiri undu twina njenga turenda tutirenda guthondeka tho itari citu twenda ithuĩ andũ othe twakorwo marĩ arata itũ ikarate njĩra mbekera twenda yo to ithuĩ tũragitie kura ĩrĩ na ngũra atĩrĩrĩ nĩ we wathurirwo rĩu nake nĩ mũira ũyũ nĩkĩ gĩatũma wone tũtaranjĩtĩkia ndokũria ndoria atĩrĩrĩ ona uga nĩwe representative so you were voted na kwagĩa wĩira wathurĩirwo kũ nĩ twarĩ KICC last time nĩ twarĩ KICC arĩa tena na turoka KICC 2 ino ya ira ranegenaga ino ya ira riu nĩ thiri nĩ ta thiri tondu nĩ yathondeketwo nĩ kĩama kĩrĩa twĩtaga CAF no ithuĩ nĩ tũthondekete ithuĩ tũkoragwo gĩama gĩtagwo rĩrĩ Association of Members of County Assemblies Kenya AMCA Association of Members of County Assemblies AMCA anere 1450 how many are there tutikiri MCA so the CAF-rĩ ikoragwo na speakers rĩu rĩrĩa tuonire atĩrĩ tũtirateithĩka rĩ tukiuga atĩrĩrĩ MCA nĩ mũiganu no amerie mbembe eikarie urauga aria nominated kana nĩ aria othe mũndũ wothe na kĩndũ mũndũ wothe wĩtagwo MCA twĩ hau rĩu ithuĩ tũgakorwo CAF-rĩ ya ikoragwo na speakers ona nĩ matongoragia David Nseblei na Chege Wangara no ukoragwo secretary general wow na nini secretary general wa AMCA MCA ciothe na nĩ wega na ngere uyo urenda kirugari na akiwakilishaga MCAs thĩinĩ wa UDA akiama kĩa UDA thĩinĩ wa neki na rĩu gũtirĩ mũndũ wa mũthuraga rĩu nĩ kuoyoirwo akirehwo tondu nĩwe wakiugaga hĩndĩ ĩyo yes na nĩ ũndũ mwega mũno na ngũciria kĩrũga harĩa ũrĩ nĩ tũgũgũtanĩria hamwe na Karanja wa Mariamu aikare hau nani ya hamwe na unfinished business rĩu nĩ kuonire kĩrũga within 5 minutes egũkorwo andĩkĩte rĩu nĩ tuonire ũnegenete mũno ana no ndiranegena niki no guku ndugakinegene tondu gutikitike KICC no kwa KICC ri nituonire unegenete muno one niki gwathiaga na mbere na mwanegenagio niki ati mwaingatire minister CS ati president yo kiamwariri ino rarĩho na ndakuonire kundu kuria ukiaria ndio muraihu ni kuoneka rĩu tuka nigetha twarie mathina maria twinamo rĩu njenga munyite karamu ndimwire ekinde twahĩtũkirie katiba ya 2010 katiba ya 2010 nĩ ino na katiba ya 2010 twahĩtũkia rĩ yarĩ na chapter 11 chapter 11 rĩ yarĩire kĩndũ gĩtagwo devolved structure of government tofauti yayo na majimbo ya 1962 no aririkana 1963 gũkũ ũguo nĩ atĩrĩrĩ ino rĩ yaheirwo ikiheo ni gathirikari kanini this one now devolution ire yarehire kiuga atiriri ni gukugia na executive ya governor nona tondu kiria twekire ri neta tuoire kindu gitagwo provincial administration tukime politicize igituika ya siasa igituika restructure ya governance kuguo ri twarehe devolution ire twarehire president wa county na president wa county ndo ni state totori ni watho tukiuga atiriri we governor tugukuhe thirikari governor okaga agathura CC kana tiguo kuguo department 11 ri cigakorwo ithiini wa thirikari iriku toria tukoragwo na CS naturathi agacoka akerwo nigetha nake CC arute wira ri akaheo mundu uria PS wake witagwo CEO ayo CEO agacoka akerwo atiriri thiini wa sub county ri ukorwo na sub county administrative officer agacoka akerwo thiini wa ward ri akorwo na ward administrative officer ene thirikari ngima agacoka akerwo atiriri katiba ikaiga atiriri nigetha uhote kuruta wira uri uheirwo ri tugakuhe bunge riu bunge nicio assemblies kugu assemblies yagirirwo ni guthondeka mawatho ma kuhotithia
county ya irute wira na nigetha na waya mahote kuruta wira ri makagairo 15% ya bia cia bururi nigetha arute ki wira agacoka akerwo atiriri gavana uyu nitugukuhe hinya wa kurogota igoti kuri andu. So county government are a full government. The only thing that they do, they depend na national government emagaire the 15%. Na ne kore iri ikire thutha cikaheagwo tubia tungi twa funda ikinyire barabi eno on source 11 yona riu ndiro ndirakwira atiriri thirikari cia maturari ni yetu watho wa kurogota igoti igoti riri ni twitaga on source revenue ugakora kwanyu thirikari ya kwanyu ni irarogota igoti kwi ndunyu ikarogota kuria kwina resources okorwo ni mahiga okorwo ni kiria kingi kuguo no ni thirikari ota thirikari ya William Ruto riu thirikari ici kiria rigurona tukinegena ri ni atiriri county governments na county assemblies ithuiri to MCAs ni twagireirwo oguo thirikari structure ya national government ihana noguo structure ya county government yagirwo gukorwo ihana. Bunge cia county ciagirwo ni gukorwo in autonomy nigetha itige guikio muhuko ni mundu witagwo governor. Number 2 riru kiru ndenda gukuonia the parallel between the central government and the county government na haria tuthiete ro hari ithio aratuma tunegene tukanegena tondu turaiga atiriri national government mubunge niwe utumagwo ni Ruto akahitukie mawatho maria megutuma national government irute wira na KMC uyu niwe wagireirwo gukorwo agika ati kwi governor nigetha nake governor arute wira legislation igacoke gakoro MC uyu no wagi uri korora governor dakaiye oversight number ekaro oversight igacoke gakoro ni gaheo hinya ni andu akwa ya mathurire ngaige uria mekwenda gwikiru ti governor kira eke uria ekwenda kugwa gathio ka represent ni gagiru ni award ya andu acio thondeke watho registration joke oversight thirikari ndikaie naturally thirikari ciothe ni meici unyavare thirikari ondegai na nikiwagirirwo ni kunyavaro na we gacoka kero nduri winyika ta MCA o togu mbunge atari nyika akaheo constitutional offices EACC ati ungiaga kurora EACC emaitho no ri what is happening currently kirora igwa tukinegena one mbunge athurirwo ni andu o tore MCA athurirwo ni andu mbunge akaheo CDF yake tondu wakuri kwina mathina ungirora directly senatary nake no urarora counties itikaharagane na igatigira ni cia heo bia senator nake oke awakirise counties theithi wa senate. That is the role of the senate. Tikuraba tikwaria turia pongona bunge magika eke wira wake ni ahetwo katiba rora thirikari cia matura itigage atia itikaharagana na ikoro ni cia yobia ihinda rire riagirire. Namba 3 ugakorwo ri we MC uyu to ni athurirwo o to ria mubunge athurirwo ndugu twetia ward fund ni kigina gia kotithia MC uyu hari igandaraca ni thuku athondeke hari iga barabara ni ere ni ile barabara itukoro ni rekatia ni rathondeko senator kaheo Senate Oversight Fund ile orana magitonjia katiba-ini nake president ena budget yothe yake nikirona bunge yothe maraiga ithe tutige impeach Gachagua turumire president atohebia. Are you getting it? Regardless ati na CDF nona riu mbunge uyu wetagwo MCA agakorwo ndari kigina agakorwo ati bia ciake cia mushara igera thini wa executive through finance ati uyu ndagikeno mangihitania na governor. It is possible bunge no hige tondu gutire bia igweka atia maratathi matingika ati matingicaino nigetha bia ciuke ciume gwi COB. Riu gakora mathina mau nimo turaiga atiri unless mathina ma mataturuwe constitutionally ogoro ne mubunge agacoka gakoro na political phobia kiguoya gia gisiasa kia MCA
ati MCA ri mangiona ward fund ri manyitana tari twinoyo noyo na twe consistency imwe ri tunginyitana twike undu ri ni tuonekana riu tondu mundu aturaga Nairobi nie nduraga na andu hana cifo riu gakoro thina ukiira so there are those things turagiri wikate then igacoke gakoro kwina MCAs maikarite miaka mingi ari Kanjura ari MCA wa mbere wa kere na wa gatatu mumbunge athie tamu igiri president athie tamu igiri senator athie tamu igiri akayo pension riu gakoraga ati MCA wathie tamu icio no ngikaima riu no uthire kuhura biashara kana wike maundu maria mutire pension you have no pension you are not pensionable Nwanyita ndienda gukurehera mathina maria me devolution aria andu matonaga na maraiga ati devolution is dying. Are you serious? I will give you practical example. Devolution is dying. Ewe kuatia nyamwe gatiba ine no ako. Aterere ndagika eno wekire urona ri ni maguru iraikia thari. Iraikia thari no aria ta wari ku 2010 jekire umwe ndakire mwalimu wachokera utweka MCA ni ndaimire ndatwikire MCA 2017 ino ni tamu yako ya gaka ya keri good taketoke riri yes wako utanatwira macho tondu kwina andu metikitie atirire Njenga by the way we don't need devolution kono metikitie na wana ne tuhu ne ma mini presidents mathire thini wa county kono maugo ugu no grona tondu kurikara ni kuri kwa riri audit ya ni mbeca cigana itwatu thini wa county ni trillion cigana na hikuruka kwina maundu mabata mekikite teke kuria atirire Karanja to ndaigua nikio na to mbere niguo rugo na tukimenya newega tono wage ukakimurire eni na ndake ugithurwo na Ivasha East ri no igutire na ward fund ugitia gite to kwina andu maruga atirire muretia kindu muigitia thini wa gatiba riu reke ngwire aterere ketokurikirie na guku ndukage na emotions tushira emotion ni roho wa siasa ndo riu turi athuri nejwe kwi kundu muthia mukauganiriria no wanyu turi athuri twina Njenga nduga atiriri tariu guku tukendikwo na Njenga ri hetu marwa mundu asainaga haria ndugo cheka ndima no kerwo ta thoma utaithu kwa wada utawera dukura bodo ta friend keru content icio no agri ukauga ukarora ukikireke ugasaina kamoka ino kanako kamoka tigo nako kaga gato moheja ituku etagwo sheria na masharti kutumika ati gitumi gya kuta wera ritwa rikatero to kuratwika atiriri mwina roitho ne besha cia NGCDF mugetia cianyu mugetia giti kya MCA ri it was not there, it was not constitutional, what the fund was not there. That's the number one. Lugo kodio tiriri muraga gweterera kugena a constitutional moment niki lu maundu macio ri maragioka hindi yo kana tatondo ore niguo ona korwo hayo tumai tondu indu nani amba gututhomera ndai atuthomera tari tumu ona tukuira gifuku giki kina mbia cio ona tutikurekania na ndo tumutona rigi na rigi ndio nirona kata totari nona ne hudurito mbere yaku wokiruga mari ni woe gutina ward fund niguo nderitu reke ngwire undu umwe na wambe umenye wa mari akiaria uguo ri araria kuringana na ruo ruria turagerera ithu ona wamwona haria KICC akinegena arugamite iguru wa metha ni kumenya ruo ruria MCs maragerera jambe ngwire undu umwe ndaigua woria niki kiratuma tutigeterere kuge na a constitutional movement jambe ngwire atiriri ni kuri mundu witagwo senator akoragwo MCA airo korwo MCA ni MCA no niwe munene wa county agatumwo bunge ya Senate niwe uroraga maundu ma county na national okay the link between the county government and national government ujire atiriri tugithurwo ithuothe ri senators matirari kigina mena kiora riu ndaika ino ri mena kigina kia makiria ma milioni 100 senator
Gutari mundu muhura irathimo. Barabara ni thukire. Twina macakaya. Twina harambe haha itura. No MCA uria wi haria ground ri. Tayo gioka hana njikarite haha. Giokire rikigena kiu. Ithondeketwo between 2022 and now mena kigina. Na kiroka atia kigina giki ri rakia mukiratia na kirathi gwika atia kigina. Kirathondekwo ni mbunge. Riu kiu ni giake. Ni githondeke. Kiu ni giake gia gwika atia. We senate na bia riu. Yes. Ni gia kuhamba ndege. Agoka county akarora uria maundu maikarite. Agacoka gathi Nairobi agakoma. Turanyitana. Ndeke na tuikarite nawe haha ri. Yandikirwo tondu ni wakimenya ni kuru. Kundu guothe ri. Riu mathina mothe maitura ri MCA ni wathurirwo ni mutongoria ri wonekaga. Tondu ni we hakuhi na andu. Mutongoria ucio ri ndari kigina kia ward fund. Ati umuthe ndandikirwo haha hena gabara gathuku ri. Karatwarirwo ni mai ri. Ati ni nguhota kuga atiriri ni tugure rori igiri tuite handu haria ai. Andu acio ciana ihote kumira githe cukuru. Nituranyitana. MCA uyu ri riu kwena MCA mena mieri 4 kana 5 ngina mushahara waku uria wi gatiba-ini utari wa mukira neke salary. Yes, mieri 4 ona 5 na makiria counties. Yes, tondu kigina ri ya county ri kigeragira kuri governor not ona kuri kana pesa ti ndume yona pesa ti ndume exchequer ona gutiria no twakirirwo gwiciria mwaka ucio ngi ate pesa ciothe ni mwatu mucio no icio riu mau ni maundu maria murerwo maundu maria marerwo na magatheti mucara igaita marama maundu maria me magatheti-ini no maundu maria me ground ri ni mo riu turamwira tajira atiriri niguo mwiroreri understand mundu gwitwo mubunge mbea ciake githe ndakirihago direct. Yes. Kainyu muri hago atia ka mbea yanyu ciukaga atia ririo kuga mundu ena mieri 4 atari ariho ri ka mbea yanyu ciukaga atia akende muteithie senators na bunge makoragwo me handu mena commission iri katiba-ini itago parliamentary service commission. So currently last week ni marayongereire 1.2 billion. The Parliamentary Service Commission is an independent commission. Or the TSC. MCAs have no commission. So abuge masho kandirogo senator is a parliamentarian. Ni mo buge, ni mo jube. Upper house, yes. All the they are under one commission called Parliamentary Service Commission. Which is a constitutional commission. Which is a constitutional office. Yeah, 2010. No. Yeah, 2010. Good. Provided for. It is provided for. Yeah. So when we came to devolution, kila dako na throw the parallel. To dabada mwiratiriri dirikari si account ne dirikari. It's true. Yes, no ajita. Na ni state to revenue akatiba. Kuuoli the provision ile ciagiriro ne kuheano. We dirikari nene no ciagiriro ne kuheano we dirikari nini. Iguru twigagatiri ona iguru twikiriro commission. Iri on behalf of MCAs and devolved structures. Mob jube wadie. Na nikudera kukwira. Bia cia mobuke. Whether they are the committees, whether they are the allowances, kana ne bia cia guthie murimo, kana ne bia cia benchmarking iragera through the Parliamentary Service Commission. Cia MCA iragera ko through modo avetirwo ni uyu uretwo chief, uretwo CC finance. Ati adeke marua guo ero ne governor adeka ri marua bia negetha ciume COB cioke. And that's why we tukiuria atiriri assemblies needs to be autonomous or toria buge autonomous. That means mundu uyu todo erugu rwa governor through the CC finance mundu ndangihota ko oversight governor todo governor ogithiuge etogwekona then no akaushirwo. Number 2 ucoke umenye atiriri the COB na nikioda kurehera ibuku riri. I want us eno ne university na geria gikaga university itumaga ideas itwike universal nigetha andu mahote go contribute. If you check out this book eno ne the office of the control of budget, ici ni budget ciothe ile yeto counties including Nakuru
bia ciothe ciarĩkia ni ikinyete cigana thitau mwisho tugatire mwishore tathiaga na mbere niguo riri ndĩrenda ũnyite hau ũrore ukorwo ukirora riri ũthiĩ na rĩrĩ tukirikia kibindi giki ri tuge kana kwina tunabatana devolution kana ekue kiuri kio kiure kira turirania ria muceria na mbere vendire twacoka biari itima central government yaima central government the 15% iria uigwa tumetaga equal share no ri ni otinda okigwa tukiuga atiriri bia eno ni constitutional nigetha o county eheo bia cia kuran then yacoka yaima hau ri ikongera what is called own source revenue yaima own source revenue nikirona tugikira municipality ndio municipality ni irekirwo okira kindu ona ndonire na Kiambu ni mwaje ni kurekirwo because municipalities irafando ni World Bank each municipality kaheo 100 million cia guthondeka tubarabara riu ri ugaoka kuongerera bia icio turaciita cia World Bank na World Bank ino ni tubarabara tukure tauni iyo na kiria kingi igacoka Kenya through the counties eka benefit na bia cia health cia danida icio ciothe so ugakorwo na bia icio ugakorwo na cio mathibitari maria ri twina muri tuthie na mathibitari level 4 level 5 na cio thibitari turutina level 6 na cio thibitari icio ri gena kindu twitaga FIF FIF ino ri bia ici cia rogoto ri rera kwereza uria uria wajikuria wingira urie kuigwa bia ici cia FIF ri ni bia iria mundu athia akariha thibitari wariha thibitari bia ici igoka kigina ri igatuika ni source yake ya bia part ya own source revenue enona tumetaga facility improvement fund bia ici ciagirirwo ni ku improve thibitari riku now what is happening FIF had to improve the vitali bia ciarikia kuoya ciothe county rogote bia etware thiini wa consolidated fund consolidated fund yo ni yori tucokaga kuoya bia icio nigetha igayo na nikiro na atiriri gwati kurathia atiriri county area ina bigger chunk of own source revenue nona ni ongagirirwo bia tondu nigeretie kurogota now the biggest cancer area twinayo ongerera ngatheti ino nigetha tuhote guthie step by step billions down the drain a stored project pipe if you check on a hypothetical example in Kakamega the Auditor General flagged 10 projects valued at 7.24 billion that started 2014-2015 this year ma project ria mekaga Gavana wale kia goka ofisi ni gavana umwe ni garaja wapo wa Mariamu gavana wa Naikuru dare kia goka ali uyo no rale gavana ule rale ho ni digeka project iria kire that's where you are seeing the white project you know the reason why he did a contract okire maiguanire na gavana oyo therefore gicunguruma kiria timirie kana galiro gavana oreko nwanyita mini ni todo ni aria ujiva percent yari ni doka ali gavana no gakire kindu gicunguruma inde kiria so what do I start mine niguo gena gicunguru so urakora project icio gerora billions and billions easy all stored riu githita gwito na ikuru thibitari iria ciothe yakite they are there mangethete uguo reason because nobody gutiri mundu rera gutonya hau tondu hatire ki hatire kindu na we karanja ri we bunge wanoria kiuria kiu riu reke gwire riu tugate riu bunge tugucokia riu kuria uthuri yes riu wari horo wigie mathibitari mangethia riu we woria murimweta thirikari ya Susan kumuria niki kiratuma project ona ndahena riu na ikuru as a hypothetical example kuwe uthuritwo riu ndahena tondu no yothe ri ACT project nwaciona ciothe iretwo ni Auditor General riu ongerora oneka nyikuthomere mo nigetha njokie kiuria in Samburu project worth 206.3 million have stored no na jaga no thia ukirora gatutu ndenda kurwa kwanyu na ikuru rora ri nginya na ikuru one nacio what has happened in you assemblies worked through committees ito hamwe riu ithwe ukoria kiuria woria kiuria ri gigatumwo
thĩinĩ wa executive ĩcokia nja gĩgoka gĩgathũrimwo nĩ committee. If that question is not satisfied, ũkaiga kĩũria kĩti kĩa gĩgacokio. Koguo kĩrĩa tũkoragwo rĩ nĩ kũhoria cũrũ kũhorania tondu ndakwira the problem with the assemblies kĩrĩa tũrenda some laws icenjio thĩinĩ wa katiba nĩgetha bunge ya assembly ĩtuĩke autonomous. Autonomous means ingĩgũquestionia wĩ governor ndũkũrega gwaka gwakwa rĩu ũkarĩa tũrĩ nĩgetha wone thĩna ũrĩa tũrĩ ndĩna muone thĩna ũrĩa twĩ naguo. Thirikari ya executive under the governor wona twarĩkia ku appropriate bia tũti appropriate through the budget twatũma tũiga atĩrĩrĩ ward A eheo milioni 100 cia kũruta wĩra ũyũ. Ndahea no example milioni ici igatumwo department kwena mai through public participation kwena bara kwena kile kugu under department under CC and under CO eto tira amwe nginya hau. It is a prerogative ya governor na executive angithie ige tondu warikia gwa appropriate bia ici nicioka no nginya BQ icoro okorenda gwa kathibitari iracoro no engineer under department yake ya roads kana tiguo uyu angirega kwirwo ero atiriri wachana na huko kwanza igakorwo nyamu iria twitaga atiri roll over projects. So the more you fight with the governor, the more the roll over project you have. So no governor, sorry, governor no eke project atagutida ko involve dureke guire thina aria turwona tukinega tutirana ato turi aguruki turanegena to maundu mathukite. Governor ena project zitagwo headquarter project, HQ project nicio mega project icio rona mega project ni rakora ati bia ile iracha ile ndo ciake ni milioni 100 nwanyita wodire ni iria togayanagia kabarabara ka milioni 2 kana tiguo tu riu governor ri ndageraga through public participation we aratekeleza manifesto yake through the executive because he is the head of the executive. Not leo na president Ruto athieri akaiga hii barabara nitajengwa hapa itajengwa hapa we public participation hakuna because he is the executive, he is the CEO of Kenya na ke governor ni CEO of the county. Leo hivi tofisha to ward based projects icio thiagwike icio nicio milioni 3 then walikia gweka ate milioni 3 ri indi akwira cia thikwa department the implementer is the executive never CC na governor riu ndikiri governor. So bia ici ri ne twagaya ici toiga ici ne headquarter products ne twagaya ici toiga no ward base no uratekereza the same governor aboroka me hau niguo riri tutikahurwo ni andu a muchatha karanja. Yes, kuratuika godao kuretu up to speed tamwire in Nakuru. Yes, 26 projects mirongo iri na ithathatu. Yes, valued kana cia muigana wa milioni 56 turuma 1.8. Yes, ni irugamite projects ingi 17 cia muigana wa milioni 66 turuma 2.9 vitideku say in different stages. Yeah. Na thirikari ya county ya Nakuru ikidivert kana igitwara besa muigana wa milioni 95 turuma 5.2 million iria ciagirwo ni gukorwo cigiaka project 21 mwaka-ini during the financial year ya 2023-2024 cio watara besa icio ciothe utare 56 million usoke utare 66 million usoke utare 95 million. No, how do you divert? Okay, you divert through a supplementary budget. Good. Teketoke kuri atiriri kuratuika atiriri inegene ria nyuri ni unfounded tondu muretia kindu unconstitutional. Parliament ni makoragwo nditwetaga feithi ha tuna jeka is a commissioner, you know, a parliament tumetaka kwina is a parliament has a constitutional commission iyo watu thomera 2010 muretia kaundu gatari thiini wa gatiba ta mukirugama mweciragia keho na gatiri wo riu ndo hota kurete kaida wa MCA na makihana ati tondu muretia kindu gutari unless gukigie hihi tondu maundu maria murenda ri no nginyagia maingire kugie na constitutional change process tondu niguo maundu macio maingire haha kautu na teacher service commission itugu una kiara yego na tukara kare teacher service commission no ngari ithu tomire tithwe igatiba parliamentary
igatiba-ini kurenge ino ya NCIC igatiba-ini no tucitare I think ndio ikoroka ni kuma gucha kenda haku 11 kendi ari kana 11 ruri so murenda MCAs pension fund kaniki niki mure haci ucio no ndomwe tu ugucokeria na tiriri kwa tukamwina ruitho rwa mbeca tondu riri MP ena NGCDA ikiaragaya uri arenda ona tisiro mwina ruitho tonda ke secretary ndiraheirwo milioni igana rimwe cia kurura riu ndenyu mukauga atiriri ati gutire wanda na wa mugongo ona ithu ni tuheo citu muri wa hesh ona ithu tukagayaga uria tukwenda na contractor niguo akwa kwa kabarakari ari ni ciakwa ni cia wa Mariamu nona riu agakora contractor we nini urehe gituiku niguo nawe wake barabara uria tuigua ukirwo abunge mekaga ate no ngando njithu murandegera ndindo cia kuria murena na bonyitirire hau ni na ndikwendaga tuthie kunene muno turaria kiria gikatiba-ini na kiria twakorire nikio turetia niguo wa Maria ne ukwira atiriri haha ndaika ino mbeca iria twakorire thiini wa assemblies riu icio tutari nacio iria turaheagwo ni executive ni irarengirwo ceiling ya assembly ni irarengirwo riu icio ni mbeca yes riu icio ni mbeca iria riri MCA athie wira ri iria arihagwo nacio wari horo wake kala yes kabo cietaga ate ndicio ndirenda ukwira atiriri he mbeca iria MCA airo kurihwo iriria wagithie wira ni irarengirwo allowances riu tutire aria itoru irari cigana irakigwo cigana ni mbeca nyingi muno ndienda kugweta ha tondu ni iratuma no touga hari weta riu weri tu ni university ukauga ati we wathie mucatha wathie handu kana no wathie Naivasha kana wathie Mombatha tondu murarihagwo ki kiratini muratigirio ki tariu tuge bunge ya Kiambu ri iraheagwo around 1.2 billion in form of allowances no yo ni besara ni sisire ha besara ni sigo kurihira staff awo aria mari office yaku ni sigo kuriha maundu maria mothe we ufatarite okay riu icio tu besara uria tu mukigua wa gweta magatheti-ini riu ni irarengirwo riu si ona itirakinya 1 billion ni cigana riu twina 950 million mwaka muhima hena difference nene muno ya almost 500 million mwehereirio mweta bunge mbeca icio ciroywo nicio raigua abunge mareyongereire no ne 250 nicio ndio waje 1.2 billion kama dhafu na 950 ni mbeca cigana ne 250 million magana meri mamerogo riu icio nĩ mbeca cirarutio mushara-ini na andu aria ukire nao staff aria no MCs kana ni MCs counties ciothe all over the 47 counties county iria irongereirwo ni imwe tu ni Kisumu counties ingi ciothe ni kurengo irarengirwo mbeca okay so urauga atiriri 46 irarengwo 46 county 40 no county imwe ya Kisumu ri irongererwo ni undu wa thirikari to ni rakinyitanire ri nio marongereirwo mbeca Kisumu titondo wa guteka city no kaga na iguri tari city ntareke gukira rivaire hau ona Nairobi ikiri city tugukuhe mweke no ndukorire haria turoka kindu gitari thiini wa gatiba twambe twirane atiri mbeca icio cirariho ci gatiba-ini koguo icio no muge mucio icio ni kurengerwo irarengirwo MC aratunywo hinya nigetha ndakahota gwika oversight na maundu macio raigua naratunyirwo no ne bunge ne bunge nene na senate ndio maratunyire mbeca icio haya marathi mareyongerera mishara riu tugakiuria atiriri MCA twathire ground tukihoya kura ithuothe tukiheo kura tukithurwo mubunge ena allowance agithie guikarira giti uguo bunge ri athia akahinya kiara ekira kiara ena allowance on top of musara wake MCA ni ari MCA ndari mwathi sitting cia gutire plenary city gutire plenary allowance ngithie bunge ni kamushara karia gakwa kena maroni kena kina noko kau karatithio okay na nie MCA ucio ri niwe wetereirwo kuria ground niwe orahurirwo thimu niwe rokagirwo kiroko ndikio raigwa ruo ruria rwina MCAs ri
ona tutekwari horo wa governors ri tobe turanie MCA katare mundu muthure tari yake take ngorie MP angihererio umuthi MP ehererio allowance ri no murakare tondu wauga atiriri MP aikaraga akarihwo allowance nitugo nake MP angihererio ri no muigue uru gutuike wandana wa mugongo ona cio ona mehererio nao ncie tuge mutikongererwo no na matunyo turori atiriri turari horo wa devolution tukora horo wa devolution kana ni irathi uria kwagirire kana irathi uria kwagirire ndio tondu waya ngerekano ya MP niguo ndirenda gutwara atiriri na rikorwo itino cigananio gutuikia atiriri we kiria uri hago kamucara karia uri hago ri ni gaka ugethurwo gaka niko uri hago wethagite tondu gaka niko kamucara kari hago MCA ikara nako reke utige kuhijiririo tondu watu waingira hau ri noneka kai ungithio kure ri ningio tuike mubunge ri no anja kurengerwo tundu tu nigetha giti kiu ri gituike useless no mucara munyihiri edi akwira siringi ni nyihie atiri wedu atiriri turi kuhea ciringi 30 ya na deductions ni cio ici yes that issue irioho gwire haria musaro nyihirio tukiingira ri gutira kindu gitagwo housing levy niguo kana tiguo gutira kindu gitagwo turari ha NHIF irari fixed riu tha ici ri ndi ndirari NHIF nyamu ino retwo SHA almost 20 something thousand iria ndirari haga ciringi na magana matandatu niguo ndira ukuonia kuria musaro uranyihira hena nyamu ino retwo NSSF ni nyongerere niguo niguo kukijira musaro ungekama lafu mauri ndio muthuri uri ungekama lafu uri walking encyclopedia anachoka kore weri ekenya de gure nawe kama mutadani mutara kuno arengiro tondu ndio turajenga turengetwo gure kiri ithabu riria waingira wathurwo ri wero musara waku ni ciringi ngiri 80 something twira tete MC ari hagobia cigana tondu it's public domain it is 86000 mbeca icio ri ni cirarengwo kindu gitagwo pay as you earn no wacoka wathi woya karoni wacoka wekirirwo deduction wacoka wekirirwo deduction ingi utara expected ate no jenga ore we haria unokorwo we urambire kurengwo pay as you earn watu ka MCA ithi kuma muthenya uria twandikirwo hana jenga o mbere first riuri wa maga ukamako karigwo tiriri kai bejeje kwa irorire no ndo amenyete beje ici waheo ni gross wacho gwakora pay as you earn okay rigiti iyo ni kiri common ni tugi atiriri MCA uyu ndakwira ni anari hago ngiri 6 ni oya roni no ndo iyo ni obligation yako ndio ndirenda kuonia no oya tundu tungi commitment ta icio ucoke woka wekirirwo housing levy nyumba utarabatara na ni uheirwo mortgage roni uthi ugaka nyumba yaku woya roni ugaka nyumba yaku wacoka watinio mbeca ingi ate cia nyumba rio kaheo for the sake of conversation iri riu tondu ni muretia mishara yanyu yongererwo kana uguo na mutina commission iri muretia au ona tutiramba kuga mishara parliamentarians mena constitutional commission ni tobe tucokerio mbeca iria tucirari cia bunge ya assemblies ri ni mabe manegero mbeca icio ni tobe turiteirwo mbeca icio i tucoke tuheo autonomy mbeca citu ciumage kuria national cigoka direct autonomy ri do in university iume ko agriculture provided for the inwagati in the constitution nikidama kamuno wa mundu wa buya akiuga atiriri ati devolution ni gukwiraku gukwira ndenda ndimuonie let me show you ndenda gukuonia nie thia na indo ciothe tondu thirikari ino gutire mundu tutonaga this is my payslip ndenda role payslip ino payslip no na January ndareirwo ngiri 39 ndenda turore maundu maria me thiini no na kamuiro kurora rorageo njoke nguonie why ndinara kani babarau muthuri ngiri 39 atiriri we agikoro mundu arathie kanitha akaruta mothi wa 20 million tutigatukanie maundu twari maundu ma devolution no na mumikire haha yo no ni andu housing levy tondu arehe ndunoka take through that pastry
NSSF niguo tuhote kwaria NSSF ikarutwo giri twambiriria haria tutatiharia net iroka ke haragoko total earnings iroka ciringi ngiri 215 okay na ciringi 648 okay riu kumanagia na hau ri hena dukani loan ka haya family bank 890 180 ikarutwo haria ngiri 44 na 500 makenda hario nyingi family bank it's 1.65 akadeducto ciringi ngiri 61 na ciringi gana rimwe ria na ciringi 947 hena kindu kiretwo SWAS or something United Democrat 135 kira tugia no ndikiriaga ngiri gana ria 35 akadeducto haria ciringi ngiri 5 NSSF ekauma ciringi ngiri 180 pay as you earn eyo ni automatic ciringi ngiri 54 ciringi ngiri 54 na ciringi 4 shift eyo nayo ni automatic shift igoka emukandite wega ciringi ngiri 5 na 930 housing levy fund 1.5% akarutwo ciringi ngiri 3 na 234 na 70 wa thendi total deductions igoka 175,705 shillings na ciringi 20 January 2025 akareho bezira mundu wa boyino kile ciringi ngiri 39 na 942 riu rekere gutana na no ukore ite wa thendi na no ukore ndio muonie Hawaii ndivyo ino ni university na ni njukite na indo ciothe nigetha ngiteta haria ri ano matige kuona ta turiki coka riu hau hena family bank ndera tucoke family bank ri MCO yu aingirari na ni ndathurwo ri gwi kindu twitaga car grant Karon ni grant ya Uhuru Kenyatta nigeyo riu ona Uhuru ari na mutwe riu reke tucoke haha ni njaragio guo riu reke ngwire Karon ri uyu atonyari no athuro from the university no university athuro kuma mugunda athuro wherever you come from wokari nigitho hote kuma haria uthiaga ri ukinye bunge ri ukaheo kindu gitagwo roni rwa ngari roni rwa ngari ni milioni 2 endorore hau milioni 2 uyu aheo milioni 2 ri na ngari ukero ukugura muthemba uriku na CC ni cigana koguo no aheo milioni ici so anangikorwo umite moyare andu aria maimana guku na kuria kungi ni milioni ici kwi ngari ungigura itangihota gukinyia ki that vehicle yagire ni gukuruta from your ward to the assembly station yaku niki assembly therefore that is alone woheago nigetha urutire wajiko waku ki wira igoka in form of a car loan. Number 2 acha eketogotire hora hu no wena option ya kwaga kuya roni rwa ngari leke gwire gwike twitaga pecuniary embarrassment waiga gwe mawatho edikria ndugi kuru MCA urathi maguru guku you are creating a bad picture to the institution of the assembly etago pecuniary embarrassment mudu ndikira othi ugicapagia bunge through pecuniary imagine delito where to state house where ndagikeno wathie na kayuzuzu karato ona ni gwikira pecuniary embarrassment na nikira igwa atiriri ngari ri uragura SRC ni gwikirire nginya CC akwa this cap riu bia izirona hau iratinio ri tisi akwa ngari ri ndinayo ri wajiko wakwa ngerwara wende guthie ku when you are doing oversight eto tiredo thie ukarora oversight na guku use that car that means ukiwikia miaka 5 ngari iria wagurite milioni 2 ona ni raithi igakorwo etariho even the insurance anago insurance between you and the assembly the vehicle does not belong to you it is a conjunction between you as a member na assembly na nikio ginya logbook ya ngari iyo assembly tuwe nayo riu bia cia ngari iria ndira ngurite yo ni logbook yayo eko
assembly. Number 2, bia shike wana igitini hau cietagwo mortgage ndo na mortgage mortgage na yugaga atiriri we mbunge wa assembly na no rona mortgage no ya kinya bunge yake ukayo mortgage nigetha riri wake kanyumbai no anyita nigetha kuhotithie guikara andu mangiukari ugakora ikara kanyekire wake kanyumba kega you also given the 3 million na 3 million isire they are also subject to igoti so beyuberi waka hauri ugaka no gacoka kerwa tiri ndu yakuraria twina thina ithui mubunge ikoro ndina na nyumba atiriri we ni kigeto mazo no ega ego university kitu chokanirie uga atiriri ni roni otora tungyo anajeka utiguo riu uga atiriri ungikorwo ni urathurirwo no urari na ngari yaku ri no oyo roni rwa ngari kiguo njokerie tu iko ndira na gathunu gakwa nje ngari no njo roni rwa milioni 3 rwa mortgage akonda na kanyumba gakwa riu reke ngwire riu ati ungikorwo ndakwira one wa eno njera ni watho watonya bunge the first thing that you do ni ukuru no watonya wathie tondu kiu ni kirathi kingi can you imagine ororete mobunge akiuka mobunge okay na gasinta ni wanyita ogu na ndina tukugicambia ndacambia so ndakwira atiriri unjirithia atiriri they are terms and condition watonya gite kiu kogo uratwira atiriri waigira immediately waigira it is automatic isi besa ni automatic na nikiona riri ithi bunge ituri igeraga through the family bank it is automatic by the way no ndio giokinje tari ngagukira na sheria ya watho wake wa mortgage naka it is a law ni watho nduraji gwithia gucokera ndoi kaka twatu tikirindi giki jengari na ndukone taturakuhuhia ri ni undu wa mundu ngenda kuruga magite itinde mare haria ngauga atiriri taru ni ringi ingituika ta mubunge nje ngo muthiri maybe no njage kwenda mortgage akonde na nyumba maybe no konde na ngari no koro dikwenda wenda kuga no nginyagia woe mortgage no nginyagia woe loan rwa ngari reke gucokerie wona loan ruru the first thing you submit to the assembly ne kindu gitagwo title you submit it is not yours ginya roni ruru rugathira ino ni between the wara kujoke ni guria gucoke ndakuhohia tiriri no wathurwo zita mass arakuria tiriri kana ndina nyumba kana ndina ngari is it a mass joero ni ruru reke ni ondra mucokeria na ndirakwira na university you get no ikira kira kugia uragio the facts because now they are becoming no ona no kona kale kinyetie githomo ndugakinya na rekio ndirakuria na tutiukite ugurenda kugate facts ikiingia tondu ni unakonda ndakuria tiriri no cokie na gutire ku turathie muthuri ti wa Maria mwe wakuria tiriri jengari ni athurwo MCA Kiambu itiguo no jengari ndimwe ni ari nyumba yes jengani njwe ni ari ngari yes na ringora ticia roni turakuria tiriri wathurwo ri akorwo ndina nyumba na tia roni ri na ndina ngari ri no nginyagia joe mortgage e oragweta is it ni watho ati no nginyagia joe mortgage ni watho ati no nginya joe roni rwa ngari aikorwo ne ndeiganite ni ndenda gugucokeria mundu athurwo it is a contract David Yadhuro they enter into a contract miakeno through the assembly of Nakuru it is a contract ni a contract re wabere wanyita the contract it assumes watho rasimia tiriri no ngokere wagituika mubunge ringi kana MCA ugasha so terms and conditions apply at each and every wathuru that we did to ria keri he did I entered into a new contract nwanyita nikio it is contractual it is 5 years number 2 ndandela gucokeirie maundu he kindu mwesimu waigire aigakara Senate through the committee ya finance irathire iraikarathi igita governors na ndino riu nyite tuthie wega senators through the committee of finance maraikarathi na magita governors nigetha mekire kiria kiu watho kihituki urarehe thiini thi
ceilings cia assemblies. Ceilings cia assembly ile igatiriri. Ceilings cia assembly, each and every assembly has a ceiling. In a ceiling no do wake, all members are not equal. Ogithie Nyandarua ri membership ya withi. Wathie na Ikuru ri to 75. Wathie na Irobi on magana ne one something. So the ceilings differ. So each and every assembly has a ceiling. The county assembly revenue allocation. You allocated money depending on the ceiling. So what they did, we told Ikuru 156 million. It means committee work will not go on. So committee work will not go on because committee ogiokauri kiuria jega wodi yakwari turakeirwo barabara no dinako wega. It is a responsibility ya committee ya barabara yoe maguru ethio nigetha yandike report. So what will the assembly do without the money ya go facilitate? Are you getting it? So riu ugakora atiri ona ogioria kiuria nitukuremwo ni guthie because the series are down. Number 2, mundu uyu athurwo ri na ngenda kwira ni contract ri contract ni yake akaheo arutia ya wira atatu. One, aikare thini office yake ta PA nona akorona PA no akorwo akienda security ekire nona no akorwo akienda PA ekire nona andu aya. So secretary security na PA. Secretary oyo ri ena office. Office ino yake ndikire ward. Ward ni rigikaraga utheri. Agakorwo na PA. Na ringire no akorwo ndo gutwara ngari ino. Endikendere wa kumutwara gako bunge. Immediately you are elected, you become the property of that assembly. Okay. No imakuma jego ri raturaga. Now you become a public figure. No gacoka gatuika property yake ya thirikari. Jaga twambe tuikeria. Tuikeria. Riu ri teke tukuhithie. Karaja ni dana host abuke. Matoete runi rwa ngari na matoete mortgage. Kai wa maka. No motwa ndikronere no kuithia nditucoka tucie na ihenya Karaja tutigwetire tucoka tucie riu ri umwe ni murata witu Jega tathoma message tanegera kakara ni tamunenge tathoma iyo ni amuheshimu wao. Oops batahuru gogo hauthi aretwa atia arauga atiriri. You are right. If you have a car and house, you don't need those loans. I was one of them, but they need a commission. Ucio ni riri ni muhecimu ari niguo tukwenda gukuhithia ni ndauga atiriri ucio ni muratwirorera no nie ni njui andu twana tukana nao manjira matire moya roni ona maria bunge riu ri muhecimu Maina wa Kamanda ri ni ucio auga atiri we ari mubunge no ndoire roni riu gyo ni gutukuga atiri gwenda ucokia atiri tutanathia na ndogacoka kuga atiriri ni gucoka twenda guikeria no uga atiriri ndeto icio ciothe muraria ni murabatara kindu gitagwo ki commission kaya bunge Jeka tuikerie na thaki muno mwecimu Maina wa Kamanda ni uraturorera by the way Jeka wako kwina athuri tutigairie gukwikoini ri amwaria maikaraga thi magaturona magatu encourage kuria twakwa magatu ni muthuri wetagwo mwecimu Maina wa Kamanda aturorera nake njira ngugeithie muno ni raigwa ndeto ciaku muno na mwecimu Maina wa Kamanda kia horera ri ona inyua thuri muke ukai tukaria either no ke inoro no uke guku okuri ugiko niki nari tugethe uge wa thuri taku mwecimu Maina wa Kamanda ari minister numwe wale a councillors mari atene muno guku thino wa Nairobi na baundu bangi yajitaga tukakeria kaburi yake je hau yote twari kugo twakoire muno mwecimu Maina wa Kamanda. Asante sana ni tabarira ya kimuriri session ya Inoro TV. Asante inyuothe murathi na mbere na gukorwo mugitwandikira ogeitho ni muthuri mwana ko etagwo Irungu korwo kuria Kabete muthuri ungi to Billy Boy. Billy Boy ucio korwo Karinde ni Karinde Karinde ne riri ati utana kinya Karen end ati Karinde ri ni muromo aja Karinde kurete gethe gakongoya. Asante sana ngatho nyingi muno tuikerie soka kaida atari kunene.
Asante sana nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rå må thä nyuothe må rathiä na mbere na gå twandä kä ra SMS yanyu nä ndaciona haha nä ngå cithoma o tå gä thiaga na mbere Jabaira SMS nä nyingä gå kå å atä gwakanä te gwakana mwaki nä ngatho nyingä må no na nyuothe må ratwä ra kå rä a thä inä wa YouTube thä inä wa TikTok. Asante sana, really do appreciate Jabaira. Tata jambe nguhirie kiu tha citu na ti nyingi na ngajaga twabangana maciri gucia tutina munyotoka ni mwatutigana no ngiye tumucoka twiki ati ni muraigwo barabara mbeca cia barabara ni guturana iriku na ningi haina mbeca murera gwatiriri ona inyuĩ ni muretuaga nyagitugi ati county jengari wira ono ICD gwaka nethari na kumahe ushuru no ru muretuite ati muheage nginya basari nginya ciana cia university ati function yanyu ni guikara kuria matura-ini mukenethere reke ndimucokerie twathurwo ri MCA niwe ukoragwo kuria ground niwe utigagwo kuria ground utawe mucatha riu utigitwo mucatha mbunge ni agithurwo ni athi Nairobi na arionekaga rimwe mweri MCA riria mwana ingatwo cukuru waigatwo cukuru wa haria Mongoia hau haitũnja kana kuria Gathaka akaigatwo muciari akagora wabici mwana wakwa nera aingatirwo ciringi 10,000 nigetha acoke cukuru tiganika basari kau turari nako no karare constitution tondu muturia maundu mothe no gatiba was it constitution riu githomo ni right ya mwana gatiba rauga atiriri education is a right katiguo mwana wothe ni agirwo guthoma gutira mata kuria mbeca ikuma tondu mbeca ici turoria atiriri function yanyu ta county ri ni mubatie kuhutania na githomo gikirite nja wa nethari ini kiria nyamu ici citagwo vocational centers na kiria cikiri citu no utaudario wa basari etiguo ndirai gutariria kogo basari na ECD basari cia vocational centers icio ni fori yes polytechnics ni citu ni cia county they devolve not TVET ri ni cia national government TVET they are fully devolved they are county governments even TVET yes TVET they are county governments riu ri githomo kiu ni gia county githomo kia ECD gia county ciana iria irathoma high school ri ni cia national no matirahota kumarihira mbeca icio no watho itu ri ndu twenda niguo andu itu mohegerwo wega ri tuga by the way jenga turarera the next generation of MCAs magakoma empowered na maramenyera kwathi na mbere gatiba ri iroiga atia tiga no horo wa ciana ni cia ngai tuga gatiba yugite governor ni abatie ukorwo ena mbeca cia basari ona mbeca icio cia basari ri cia gatiba-ini ni ciugite county ni ina mbeca cia basari mubunge na mbeca cia basari kuma hari NGCDF turanyitana kuguo mbeca ici ri ni cia githomo uguo ni kiona ithu turaheanaga ugakora ni turahea high schools ni turahe university riu kuguo thaici riu ndukuheana riu ndagika ino ri uria thirikari renda ri ni tunye thirikari cia county mbeca icio cicokerio mubunge nigetha akareha ni thirikari kana bunge itiwega ya gambia division of revenue ri wira ucio wothe ndirakwira ri ni wa bunge ni maruta wira ucio wa gutunya riu county kiria MC ararehe kuria ground county kiria arate iroka kuteithia horo wa githomo cieherio riu gutuike nio icokanio magirehe okay riu takinjiria atiriri mwana nake ingatirwo thukuru ni aroka gwakwa rucini aria kihingo-ini ndacemania muciari mwana ingatirwo ciringi 5,000 ndi ndunyirwo basari kamucara kau tukoragiriria haha ri gutire ndu muhe ciaku personal ona ocieku pesi mbithe ndo akiona haha ni mbia cigana maratu ndi ciara ndo akena pesi by the tatwira atiriri ndio na pesi tatwira atiriri na jaga kuicia tutinyarekania na thuri no ngia macoko haringi hena maundu maingi na twakena niguo andu aitu makorwo makimenya uria muri tutirauga uguo ati kumuria ciuria cia guconoka no tatwira atiriri mundu witu grant ino yanyu ri ino wa gweta ri idikona 3% grant tutie na ndaika nyingi urona riu wandiga riu kuria athie andu aririkana basa riri national government
yagiriru ni gwaka irathi yagiriru ni kwandika arimu yagiriru basari ndire ukikirwo ati ni muriheanaga basari that one cannot it is a statute ni watho wa bunge ni kironaga atiriri bunge ri iraheanaga basari under the CDF Act riu goka atiriri bia cia heano gwirire bia tutirake bia from the national government bia cia heano kuma kwa national government you cannot use public money without public participation. Todo money belongs to Adoazio. So if in the public participation, Adone maiga to tegere kiasi hiki kia basari. The money yagiriro ni kogera through na ni kiigua gutire watho ungegera ta na public participation. Ni gutire he haure. Kogwo thaici ni kuga atia. Thaici county na inyue mutiko ya na basari. Na ni uko na crisis ile go. No kwa dugate. So status niki. The status remains that we cannot issue bursaries. Okay. Namba ewe kinigetha diaraka. Kuna kindu the NADCO report. Andu gutindikite mwesh. Wamuri atiri aturetia kindu gitari thiini wa katiba. You should know that even CDF ni aregeto. Ni kirato nyu thiini wa katiba. Nigethe tuike constitution. It was a statute. Niu naithe turaiga atiriri. NADCO report yokari. Bunge ni rathondekire NADCO report. Muiguano wa Raila na Waruto niguo turaiga atiriri uturia BBI yokite hindi ya uhuru ni atwikiriire world fund thiini wake wanyamu yu turaiga atiriri NADCO no nginya agikorwo ni ekira funds yekira cia mubunge CDF yekira senator oversight fund nona yekira cia mutumia representative utamenyekana arutaga wira uriku aya wimedire na ukuonia ekiriro gaf what is wrong wekira bia cia world fund thiini wake NADCO report etwike constitution na bibegere bunge ino irari na riwaigire Kimani wa ico mwakiuga bia iria tuonaga through the levy etagwo fuel levy ithuĩ gwitũ tũciĩtaga KRB ni barabara bia iria ciokaga nigetha wodi ũyũ ri ikanyitithanio na yakwa nona gwe barabara icio inyitithanĩtie either they are not ndakera na rĩu wodi bandi ũri bia ici cia fuel levy ri nicio irathondekaga KRB no cio bia iria ironaga rĩrĩ nona thoko-inĩ ego turakora rĩngĩ gwĩkĩrĩtwo tũkambros bia icio nicio ihũthĩkaga wĩra-inĩ rĩkũ wĩra-inĩ ũcio the last one ere raigwa tukinegena pio and that's why we are saying that this devolution is dying ugiuraga gui ere kogaga umeke sure ate gui no ndiririo we tondu ni uri ngui ri ungerega kumehe irio ri wetereire kuge ndotirie weta ngui gui we na gwaku ri ungerega kumehe irio ri wetereire kuge togikogire nyiteire gitingi riu ndagikwira atiriri mundu witagwo MCA watinia siri yake waiga atiriri ngui ino iroraga se mundu witagwo gavana ndakaiyeri riu wina thigiri thate nae ni ri ukurora ki are you getting it igacoke kaiga atiriri the problem ĩrĩa twĩnayo nene na nĩ ũkwenda ũkewarĩri kwĩna gĩtũ gĩtagwo rĩrĩ IBEC nero nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩka IBEC rĩ governors rĩ na thirikari nene manyitithanagio nĩ IBEC rĩ ĩtigagwo nĩ deputy president riu ukoraga governors magathi magaikara thi na IBEC no MCA rĩ gũtirĩ handũ na macemanagia they don't have a commission. I told you that matire forum ya kuna riu forum ino ronete tweta president ri turereaga president tukamwira ati president riria twari state house ri twarikanire atiriri world fund ni mandatory tukirikanira atiriri pension ni mandatory tukirikanira atiriri bursaries ni mandatory tukirikanira bia cia KRI ni mandatory riu president odano kari nikio raigua watutumira muvuria na muvuria ni waziri wa sport na timevira turaura no tuagiriyo ni goka ira turaura mevira but igituika mandatory re ile toginya gigire katiba-ini because that's the basic thing. That's what we are saying. Then why not kiria kiratuma turueje ngari mutire muranyita ri currently we are debating NADCO report ni magana tima eguo nema NADCO report irendo ikiro nigethe tuike katiba na tondu thini wa NADCO report ni hena funds ziri why is
mabunge ayari mararega gwikira ward fund thini wa Nandi kogo murenda ward fund ikiro Nandi report constitution murenda pension yanyu igirio thini wa Nandi report na ukiria mareka ri magatwira atiriri tugwikira icio no cianyu ri itwike statutory ati bunge ri ithie tuthondekere ki ward fund thini wa tukamuria ati CDA ni view yanyu ira muremire ni ward fund mukota kogo maundu ma mothe ri yes ngorage ngorori ndukorage wakorwo na ndiko ni kugwa toria moragire BBI mwana ikigwa ko ni kugwa ri irukuna inagana ria ni ko ri atoho tiri atoho reke ngwire heke it must be a constitutional They had to get at why aren't we waiting for a constitutional moment? Constitutional and opinions are generated by the people. It is you. President Reha ward fund president ona korwo ni okireri tiga tu warie haria ri ni ati angekire tiga hinde tu citwa yuthi ona riri Raila ri manyitanite na president Ruto kana tiguo magathondeka ri marathondekire 10 points na 10 points one of them ne ko make sure that implementation of the Nandi report so the president has the jurisdiction tumuria tiriri ward fund ri ina muhare Ndiri tona ndenda kuongerera atiriri Oroi wothe raigwa mari ndagathikiririo Oroi wothe raigwa wa Maria ndameta bakayo ne gokoga ege ndimutaririe tondu mwina nginya delegate tanjira atiriri thini wa sorry ona thini wa kiama kiu kia UDA ri ni njiguire ahura muno muthuri witu murata witu wetagwo Kiruga Thuku ibuti na representation thini wa etagwo ata wa UDA ri haria rugongo kiama-ini ri etagwo ata haria Kiruga rugamagirira etagwo ata neki mutikuona oso tondu nyu ne tugwika tukimuririkanagia inyu muti ya UDA thini wa kiama kianyu tondu mwena kio ri recommendations icio no mucigererie kiama-ini kianyu Derito turaria atiriri through andu aria muthuritwo MCAs aria me bururi uyu ri othe ti UDA Kabe tuiguithanie MCAs aria mathuritwo thini wa bururi ti UDA na president we mwenyewe anatuita mishamanio iganona murinyu othe yes MCA Kenya ore MCAs a Kenya okay turanyitana uhoro ucio maundu macio mothe raigua wa Maria akigweta haha ri ni maria twanerirwo mishamanio-ini tukererwo atiriri tutarakinya mweri muna ri ni muko mwina kina tutarakinya hana ni muko muthondekeirwo kaundu kanyu gahana ona wanyita riu tugacoka tugakora handu ha guthondekerwo maundu mau ri ni mbeca citu ciratinirio riu ni basare cireheririo kuri ithwe niki kwaga tunege igutuma tutwaye na memorandum yanyu munengere muvuria koria atiriri no ke recommendation you know for president ndugithikiririe tukorania atiriri thini wa report ino iretwo Nandi ri ino irenda kurehwo nigetha andu mongererwo miaka ya gutungata ri itu tienda miaka kuongererwo tamu ino tamu mekero ngoro thibe the report iyo yukuona maundu maria me report ini iyo mbeca icio cirongererwo bunge na maundu macio mangi na guthondekwo maundu mau marathondekwo ri ati senator ni ekuheo mbeca women rep aheo mbeca tukoria atiriri BBI yaregirwo ni tondu wa kuongerera iti riu ni weno turareherwo ina Nandi report yongerera iti iria kwa twikire sti kuongererwo turutire Wanjiku wira natiguo andu matikuongererwo mishara niyo abunge cio marongererwo mishara iria ratunywo MCAs mathimo kongererwo koria atiriri thini wa county twina senators na twina women representative na rikoro report ino irauga atiriri tweherie giti gia senator women representative tondu no wa county iyo ri wira uria senator arutaga ri wa oversight ri yunegero women rep aikarage bunge iria itondu maundu maria ndurario maundu constitutional kwaje niguo ndirauga atiriri ndio horo wa report ino ri itu turareherwo ri we have a constitutional moment iroka na nimo maundu maria turauga atiriri MCAs maundu makere ni marorerwo handu hariku hau maundu maya manene ma kuongererwo ati senator ni ekuheo kigina women rep aheo kigina giake na andu aya ri
marere mana represent county embwe senator ya Kiambu no ria na women rep ria Kiambu ri marugamirire county ya Kiambu eri kana tiguo wira uria senator arutaga wa oversight ri ni unengero women rep athie bunge ari we twehererio gite kimwe ndege MC ndakahutio tuga atiriri thirikari ni igiri kwina thirikari ya county na thirikari nene rori atiriri gite gia senator ri na represent county aikaraga bunge nene niguo women rep aikaraga bunge nene ni twehererio gite kiu kia senator kimwe tutigwo na women rep to no mutumia gutiri wira uria ngirutwo ni mutumia ri no rutwo ni senator okay niguo twehererio gite gia senator gite gia senator gitiri gender niguo no githurwo mutumia na no githurwo mundurume ni kieherio kiui ni atombe no MC ndakahutio ndenda kuga atiriri mbeca ici tombe tunyihe igoti so women rep atuike niwe women rep ni oversight age county tweherie gite gia senate nigetha mbeca iria ri tondu no Wanjikũ ari ha igoti ri twehererie Wanjikũ murigo okay good mbeca ici turongererwo weri when wenda gwatuika mubunge ningenda gutuika mubunge ndi mundu when wenda gutuika mubunge ndaga ndera gutuika senator good mundu ni arumaga toretwo muroro ogitikiri arauga kieherie kirenda ugatiriri jega woni wakwa ni uyu kitukurikirie njira gwatiriri tumune kamune arakarie mu na ndigitie ndeka igiri ni abunge na senators ono wa meta mabunge niguo ameta mabunge agwe mebunge mundu ni arumaga kirarenda gutuika acha ngwire thina uria twina guo ri wale ukiuria woria waiga atiriri ati tungirarire memorandum tunengere muvuri already the president has the memorandum uramiruta we president ucokie ndigea haya it's not as iso tatu kurikia ri kana marauga atiri tubirand konjega nugo turikia ri marauga ona nyui tondu ugo marauga senator no mutienda kuga MC gukerwa atiriri jenga we don't need 47 counties tucokie uria a Jafta Rugut ni corruption ici ciothe jenga ni tweke 8 ona nyuiri turore turia atiriri why do I need MCAs yana na gwito kieni kororo kurutwikete AMP nake agikorwo kurigithuragwo mundu makarugama riu ni gutukuona te constitutional movement ino jengari itwike kwarura kuga atiriri bururi uyu tukwenda guikara ati ari kuma koroni maundu mau tumararorwo ri koroni maundu mau turaria ri ni tungiganire nigetha tunyihere murigo wa muri wa igoti none inyu mutigoke metha ine no atiriri mukuga inyu MCA mutige arenge maitatu ona cia cross nyanya ri no gugakora county assembly rathi atiriri devolution nekendekie devolution ri ina thirikari igiri na nikio raigua ati MC arage na relevance tukaiga tukugaga atiri na niho warikia na kuga biari itige kunyitithanio na gitigia when we are tukiga resources itige kunyitithanio tondu what happens warora bia ile iroka na CDF iroka through bunge so ukikorwo muri na bunge ri na kungi kwina atano ri the amount of money gutena majibu kufuru yetu na majibu wale namo ibatiathirire nikikigire tweherie county ici atiriri maundu maya ri maundu maya nimekwenda mariririo twamambiririo muthi njenga umuthi riu ni tukumutoro ri umuthi mana mheshimiwa Karanja ndo twamba twina mheshimiwa kumana Karanja mheshimiwa Karanja wa Mariamu Karanja wa Mbui wa Mariamu mtoto yasikoma na kaune kaundu karatwikira te njenga gatie gutindaka kihuthirwo ati ngenda kuruga magete kia MCA ati ndauga nie ni wende mutumia wa Singoma mwe ndi mwana wa mutheni mundu arorwo githimi toria wacira ona ake ni aita wa mathaburia okay ni undu mwega na ningituana ucio ni MCA na Naivasha East na no wega tumuririkania atiriri na ni MCA wa UDA na ningituma na ona Karanja Kamau KK yetugo ni MCA wa Mutana Ward UDA tukoda kumuririkania thirikari umukwaragia teriene ni anyu inyore nywe mwathuri irairo thirikari ino ni anyu waine thiini wa kera tukuru kumana nyakinya thaathita cia utuku thiini wa twala itu au kera ni njui tuko no mwe wa mabunge ndi njui gwatuka kwina ciara njenga ya cerwo tukwaria muno maundu macio kiugo kia mwathani thimo ithatu kamukani kamugwanja karuga atiriri tiga kwionaga uri muge maitho-ini maku mwene witigire Jehova na withemage maundu maria moru undu ucio ni uri kurehagira ugima wa mwiri na mahindi maku makoragwo mari na hinya
Asanti sana tukinyĩria hau nĩ ngatho nyingĩ mũno mũtindie thayo na he mũthuri ũratwandĩkĩire ira haha aratwĩra ĩhĩ Central na andũ arĩa meitaga Mlima utie ũhoro ũcio wa kwĩtaga anga wa matunda wa makara ati gũtirĩ makara macinagwo mbunge mũtindie thayo mũndũ ũrĩa mũgũkumia ake Jehova Ngai amũrathime. Good.